appreciate thengio ine tondu wa wira mwega murarutira kanitha Ngai witu aromurathima muno protocol. May God bless you. Na Ngai witu amwike wega. Gikundi kiu kingi ni kia Women Council. Atumia othe tungire haha. Atumia mutiuke tuticoke ho. Ithe nduri mutumia mutiuke. Ukai atumia othe mawatigwo wikarite thi. Tugagweterera kiumia gia thuri urugame. Atumia othe ona twaga kuiganira ukai. Tugoce Ngai ni tondu wa kuhea muthenya uyu turi akenu nigetha bishop itone ni tukenete ni tondu wa muthenya uyu utegucagura hari uri we mutumia haria wikarite rugama tu. Karibuni. Kei mutigwo hau ona mutigatinde mugithie mwikirirwa rwimbo rwanyu gicigo kimwe na ni thengio ni tondu wa gwathika turathie wega biu Shiko na young parents rwimbo rwanyu nuthu tucokwo ni Tabitha kanuthu. Karibuni sana young parents. Young parent, Dreigwa tugitwa young parent, kwoguo rwarega rwa DJ, no tuwe kamero. Thank you.
Tabitha Rohe magĩũka tondũ rĩu tuoka tũrĩ aingĩ nginya arĩa mamũrwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tabitha, karibuni kwa uwanja. Hii ũmũthĩ tũrĩ aingĩ. Karibuni DJ. Twende. Tutire gobo utugata-inĩ ũyũ wa Ngai. Ngai amũrathime mũno.